Ndereti igie murugamo wa thirikari hari mbara ya kuhurana na ungumania guku bururi-ini ni thire na mbere na gwithegea kigomano-ini gia gatandatu kia utamburukia wa mahinya kaunti-ini ya Kirinyaga kuria mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga akumithitie atongoria makoretwo makigondereria mbara ino. Allow the institutions charged the responsibility to do their work. This is overdue, and it is important. It is important that we address this issue. We allow this institution to function properly. Raila uria kwaragiria njumbe aria megwikinyitie kigomano-ini giki niakiriirie ndugamano yake na munini wa mutongoria wa bururi William Ruto kumana na riboti igie uhotekeku wa kura kwa mabilioni ma mbeca wakini wa ndemu igiri kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet. Don't come and tell us that it was not 20 billion, it was only 7. Let the investigating authorities complete the investigations. Who are you to tell us? How did you know? You are the thief who is trying to show us that, oh, the other thief running away. Iria makoretwo making'ethanira kuria Raila Ruto makoretwo magiukirira honge cia DCI na DPP makiuga ikoretwo ikihuthirwo kuhura Ruto kiuteti. Na guku kigomano giki gikingira thiku ya gatatu ahuri biacara kuma honge itiganite kaunti-ini ino ni moire kamweke gaka kuonjithia biacara ciao makiuga ni monete ngurani nene wonjoro-ini kumana na kigomano giki. Nie no njuga kahua nikeruhite tondu tigane devolution biacara ya turageire nene kiumia giki tondu ndiramiriti ngona iri kindu 95% at least na ringi biacara tondu irakirithi mweri-ini wa gatatu ukiambiriria na wa keri. Endia meriro na matunda matinatigwo na thutha makioya kamweke gaka kwendia indo ciao kuri namba nene ageni aria mekinyitie guku. Atwarithia nduthi makiuga no mende kigomano giki gikarange makiria niguo mahote kwimathira uboco kuno na thengia wa gukorwo mongereire tigiti na mbe ya thini ongererekete. Kahua nikeruhite biu ona twatariwa muno ri no biacara reke njuge mundu ari na kindu muhuko gutiri mundu uroka guku akaga kuinukiria kindu giake koguo twina undu wa kwitira ihinda-ini riri ni tuongereire bei hanini na biacara itu iguru muno. Gukiri uguo gutinaga icanjama kurenyana kimwe cungiriro kurwira mbeca iria kuheanitwo ni mutongoria umwe gwikinyitie guku na ndege thutha wa kwaga kuiguithania uria mekugea na mbeca ici. Turona biacara iguru tondu kiwira wa taxi uria turaruta ndakeno stage turarivia 100 na tena turarivagia 50 kio gutuge biacara ya no gutithuku no twende guthiange uguo. Nondu wa kwirahira kurikaria gicigo giki ni kuona mathaa ma hwaini makinya marona kai mari mucii munene wa Nairobi kumana matawa maria mekiritwo barabara-ini ciothe gicigo-ini giki. Muki okaga kuguna na obra ikimera kiayo no muthi kiuma kimera kia uri biacara kaunti-ini ya Kirinyaga kugetha kuona ati kahua kao ni hindi keruhite kumana na kigomano gia thirikari cia kaunti cia matura kiria kiharirio kaunti-ini ino. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga, nitangwo Ngugi wa Gatua.